na absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Hwaini mwega tukinyitania nawe mwiroreri wa Kameme TV umuthi ari tariki 11 muthenya ni wa Thursday mweri ni wa kenda mwaka wa 2025 tugithi na mbere na gutirithia matuko na ngehoka ati ni watinda wega muthenya waku ni wakorwo wi mwega rimaikire karia ririmbuka na matutirithia wega purely twaririmbuka piu tuna mundu gwitwo Moch na mundu gwitwo Wajiko James na DJ mwega muno makiria twako tugikiruthia na riu ni ikereka ringi ria gukorwo tugikingira tabarira ya homuka na tuguthie nawe all the way nginya ciri handa thaa imwe cia hwaini na umuthi ni muthenya wa Thursday ni muthenya wa TBT na kaingi ni twenda guikia maitho na hau kabere kana na hau thutha tukona kuria tumite tukona kuria Ngai aturutite tukona hihi mwaka ta uyu ona last month hinda tariri ndwari haria uri na kaingi ni tugeragia kurora kindu gigwitwo makinya maria turakinyukia o muthenya ungikona kinyukia gakinya kanini just small to steps rimwe no wage kuona no wehugura na thutha ukona ni tumaundu tu tunini tucangagira tugakorwo turi kindu kinene tuna makereka mere tugukorwo tugikinyitanira nawe ikereka ria mbere ni ithaa mbere ria thaa 11 nginya ria ciri handa thinashara cia hwaini na hatugukorwo tukiunanira njungwa na Reverend Benny Muriithi tukwaria specifically shigi arumena happy twinake tukwaria niki gitekaga mundurume gukorwo akirise. What does it take for a man gukorwo akiambatira thiini wa muture na kaingirira tuigwa horo wa kindu gigwitwo mundurume kurise ni turagie ni twiciragia horo wa maybe success ni undu wa birie nacio ni undu wa utongoria naguo wanaigwa watu kusema mwanaume ni pesa hapa na pale no ni juu ni kuri maundu maingi muno mangituma mundurume kana a man akorwo akiambatira kuma gikiro kimwe athie gikiro kiria kingi na tugukorwo tugikimarora kuri maundu makino ni kuri maundu ma character yaku maundu mau mothe matiganite. Reverend Benny Muriithi ni ukorwo agitukinyukithia ikinya gwa ikinya nigetha tuigue especially matuko maya turaigwa boy child ni muhatiririe ni ariganirwo ni twa empower ire girl child muno makiria na tukirigwo mwire tu twa empower uyu agacoka akorere na boy child wa kuma kwakorwo magikinyitana na makiona especially hakinya ni thini wa family setup kuwo ni tugukorwo tugikirora maundu mau mothe tukinyitanira nake and especially ni undu wa mundurume gutiga kindu gigwitwo legacy yake na thafari yake ya growth na muno makiria utongoria tondu gutwikaga niwe mutu especially thini wa family setup nake mutumia akorwo ikinyitirira ta ngigo tugukorwo twikirora maundu mau mothe haya na no ikereka ria keri gwiraga twendaga kwirora mundu wothe holistically nigetha tukorwo tugitigira ati ni twagomania maundu maria mabata muno tondu mundu athondeketwo ni maundu maingi ni kuri mwiri utuonaga kuri emotional ni kuri the mental ni kuri the spiritual beat na ikereka ria keri ni ko tugifacirira mwiri uyu uthongo hanini kunyegenyura mwiri exercise kidogo hapa na pale nigetha tugatigira ni tumemwaga jasho ni twa thikuciririkana we are very comfortable tutiratembea muno ni tucenjetie kiria turaria ni tuiganirite na uguo turaiganira miri tunayo gathi ikaiganira na rimwe gokera wina mathina ma mwiri magi ninwo ni kwaga ku exercise koguo ithaa aria magi ninwo ni ku exercise ithaa ria keri tugukorwo tugiki exercise na trainer fitness trainer Charles Gashau koguo twina tabarira njega muno makiria twi live mwena wa Facebook mwena wa YouTube ni undu wa wewe nja wa itoka cia Kenya kana wewe ungehota kunyitania na ithuĩ kure mwena wa online karibu sana wewe uratwerera we TV ni yaku thiini wa account citu ciothe 47 onawe tugakugeithia na tukehoka wi mwega na ni watindia wega na tugakunyita ũgeni nigetha tutirithanie nawe ikinya gwa ikinya no mbere ndaya tutanarika kwi mau mothe tukimenye Reverend Muriithi agitinda atia na kurima gugitaria atia. Reverend horo waku ni mwega muno. Yes gakira ni gukorwo nawe guku muthi. Thank you. Karibu sana. Asante. Kure wauma ni kwega? Kuria ndauma ni kwega niguo
gwetagwo Utawala. Utawala. Na gwä thayå Ngai nä atåhotanäire niguo na Ngai nä akä te wega niguo na we wĩ mwega mũno niguo na ndä må honoku. Yes, karibu. Amen. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakuona rĩa mbere ngwenda mũmageithie harĩa kamera namba 2 na wĩtambũrũkie nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Thank you mũno nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyita ũgeni niguo. Niĩ njĩtagwo Reverend Ben Mũrĩithi. Yes, yes. Nĩ mũtungatĩri wa Christian Foundation Fellowship CFF. Yes. Na hunjagia kanitha wa Utawala. Okay. Rungu rwa mũtungatĩri mũnene Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a. Yes, yes. Na nĩ twendete mũno tabarĩra ĩno niguo na nĩ twendete Kameme TV. Yes, yes. Na koguo ngeithie mũthikĩrĩria niguo na ndĩmũnyite ũgeni niguo. Karibu sana. Asante. Nĩ tũkoretwo na andũ aingĩ a CFF koguo menya nĩ mũthingi mwĩna mwega na mũthingi mwega. Thank you. Oh yes. Yes. Ũtungata-inĩ ũkoretwo for how long? Nĩ mĩaka mĩingĩ. It's been years. Active ministry. Yes. No mĩaka ta 20 nĩguo akometa meni atĩ no mĩaka ta 20 ũcio nĩ mũndũ ũciarĩtwo na akarerwo rĩu nĩ araumagara nja na akeyethera mũtu. Oh, it's been that long. It's okay. That long. Yes. Na nĩ tuonete wĩhokeku wa Ngai. Oh yes. Ngai nĩ akoretwo mwega. Oh yes. Christian Foundation Fellowship. Mĩthingi nĩ ĩkoragwo ĩ mĩega. True. Na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩguo. Yes. Na nĩ ũkenagĩra ũtungata, you enjoy mũno. Okay. Nĩ ngenagĩra ũtungata. Na ngwĩciria harĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria rĩ. Yes, yes. Part ĩmwe nĩ gũkorwo ũgĩkena nĩ ũrĩa ũreka. Na nĩkĩ kĩngĩtũma ũkene nĩ tondũ wa ũrĩa ũreka. Na koguo niĩ nĩ ngenaga mũno tondũ ta rĩu nĩ tuge niĩ ngĩingĩra ministry-inĩ rĩ. Ndaumire wabici ĩngĩ. Okay. Koguo niĩ ngĩkora ndiarĩ na meciria ma gũgakorwo ndĩ mũtungatĩri. Oh really? Ti ũndũ warĩ meciria-inĩ makwa. Okay. Kana mũbango-inĩ wakwa. No harĩ life maũndũ nĩ mathiaga makĩgarũrũkaga na maũndũ magĩcenjagia. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa Ngai ambirie kũnjarĩria ũhoro wa ministry ndarĩ wabici ya director wa thukuru. Okay. Koguo Ngai andutire wabici ya thukuru akĩndwara wabici ya mũtungatĩri. No nĩ ngenaga tondũ maũndũ marĩa ndekaga hĩndĩ ndarĩ mũrutani rĩ nĩ Ngai waharagĩrĩria nĩgetha ndĩmũrutĩre wĩra laini o ĩyo ndĩ thĩinĩ wa ministry. Koguo mũno mũno ũgũkora nĩ kũrutana ndutanaga. Oh, you teach. I teach. Tondũ nĩ njũkĩ nĩ kũrĩ different ũkĩara ũtungata nĩ kũrĩ gũtagata ministers tofauti. No mũndũ na raini yake na grace tofauti. Na grace tofauti. Koguo niĩ grace ĩrĩa Ngai ahete rĩ nĩ kũhunjia na kũrutana. Okay. Na koguo from my previous career rĩu ngaigua warĩ warimũ-inĩ. Yes. It's a good one. Ngoretwo ndĩ mwarimũ mĩaka. It's a good, but then it's a calling. Oikomi. Yes, yes. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire ministry-inĩ ndakorire my call nĩ kũrutana. Na koguo ngĩingĩra mwena wa kũrutana na nĩ ũndũ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ waguo tondũ nĩ nyonete umithio na ngona wagĩrĩru wa Ngai na ngaigua ũndũ ũcio ũkĩngenia. Tondũ harĩ kũrutana tugaga atĩ mũrutani nĩ gwĩkĩra kĩraga ũgĩ thĩinĩ wa meciria ma mũndũ ũngĩ. Koguo nĩ ta kĩndũ gĩtagwo implantation. Yani ũkaruta kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũgagĩkĩra thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ na kĩndũ kĩu wagĩkĩra rĩ gĩgatuĩka gĩa kũgarũra mũtũrĩre. Gĩgekĩra light in the mind ya mũndũ ũcio ũngĩ. Na koguo nĩ nyonete Ngai agĩcenjia, Ngai akĩgarũra, Ngai akĩrehe maũndũ merũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ aingĩ arĩa tũkoretwo tũkĩrirĩti nao. Okay. Yes. Na mũthĩ tũrĩ na ndeto njega mũno mũno kũrĩ arũme na matuĩka nĩ mariganĩire. Arũme nĩ mariganĩire. Oi. No harĩ arũme rĩ nĩ tũgwĩkĩra kaũndũ ga gũkorwo atĩ tũkĩrehe nginya atumia mbeũ njĩthĩ nĩgetha ithuothe rĩ tuingire into the same bracket ya gukorwo tukimenya ni atia tubatiĩ gukorwo tugika nigetha muturire wakwa Pastor Benny na muturire waku ri nonzizi ri ukorwo ugithakara na haha mbere no gikira ukorwo ukiguru ukorwo ugikura tondu gutiri kindu ki frustrateaga mundu ta gukorwo we stagnated
ta gukorwo you have failed ta gukorwo ati drona muturire waku ugithie na mbere no tugaga atirire thiini wa Johana 8 muhari wa 32 you know the truth and the truth will set you free ati ni ukumenya ma nayo ma iria ukumenya ri he kaundu igwika nigo go set free nigo kuohora he maundu igukuruta thiini wamo tondu he maundu ikurehe ma suppress maundu maria matari na bata woe kindu kiria kina bata nakio kindu kiu kina bata kirehe value yakio thiini wa muturire waku utuike worth yes wow huwa rutukira man in this context ni uria Ngai thiini wa kirikano all of us are atuitaga man yes. Okay go wale mundu wothe no turehe andu othe haha yes tuhote ku address andu aria othe mundu wothe uratwirorera na ateithio ni program ino oh yes right tukwanjia tiriri twambe turore maundu ni mariku bibirikari o tugithiaga na mbere ri ni tukurora ginya maundu maria mundu angirehe muturire-ini wake ringi mamwe ni magwetetwo Bible-ini na mangi matigwetetwo Bible-ini but through experience no tuhote kunorana tugaga an iron sharpen an iron yes na muturire ni you sharpen me I sharpen you alafu rucio rwitu ithuothe ri tugikena yes kugo tukwambiriria kurora riri ni maundu mariku mundu angikorwo namo tondu kwi maundu ungikorwo namo na kwi maundu ungibatara gwetha okay all right maundu maria naturally mundu akoragwo obetwo namo nigetha ahote ku function in a supernatural manner twambiriria hau ri ni tukuhota ku flow wega na Ngai witu ni guturathima muno na kugo tungirora mandiko-ini ri nigetha twambiririe na kurora maundu maria naturally Ngai akoragwo akumbite namo akamekira thiini waku agaguthondeka in a way that waingira thi ino ri kwina uria muturire waku nduga struggle tareke twambiririe kurora kaundu kamwe tugi atiriri ungiruta thamaki mai-ini ri umire ati ni urenda ihaimbe muti ndigwiciria kuri ona thamaki ona imwe ona ingigeria gu struggle igiamba muti ciothe igutwika failure ciothe igutwika frustrated na disappointed tondu naturally ndithondeketwo kana ndiumbitwo na maundu mangituma kana mangimihotithia gukorwo ikihaimba muti ni wona riu ona ithuiri kuri no ria Ngai atumbite supernaturally nigetha tuhote gu survive environment iria atuhete tutara struggle thamaki ungicoka umirute hau thi wa muti ucio ri tondu ni aremwo ni kuhamba muti ucio ri umikie mai-ini tu ri ndiramakania ni size iriku igana atia kana ni kinene kana ni kanini kana ni karia kanini biu kana ni omena ona kana ni ki no amikia mai-ini ri thamaki yo ni champion ona ndungihota kumirorera uguo na maitho ni speed ire rathi tondu naturally iyo ni environment iramiteithiriria nature ni iramiteithiriria ni iramisupport gukorwo ikiperform uria yumbitwo na irute result ciayo itiguo the same way Ngai akoragwo ombite mundu environment kana nature iria Ngai atuigete thiini wayo ni tu supportaga kuruta maundu maria me thiini witu nigetha muturire wa mundu utwike muhuthu no riu gukora riri kwina mundu mwe ala struggle na kwina mundu ungi tra struggle tukorania riri utiganu ri weha uria niki areka Pastor Ben ri niki atareka nigetha korwo ndarahota gu thrive nigetha hoto gukorwo ndara make progress ni maisha make ni stagnated maisha make matire na faida no ngirora Bible thiini wa Jeremiah 1
tuthome kuma muhari wa gatano. Alright. Ne tukwambiriria Quran kana guthoma ni atia tukoragwo tuhana. Okay. Na ni tugutaukwo ni uria Ngai arenda. Okay. Jeremia 1 yes. muhari wa gatano ri niho tukwambiriria guthoma nigetha hote gutariria muthikiriria. Erega ni ndakuwi ona itanakumba nda-ini ya maituguo mbere ya utanaciarwo no ndakwamurite ngaguthura utuike munabii wa kurathagira nduriri. At least yo ni version yakwa ni njui ni igitiganite we na githungu ni tukiwi muno na githungu ni tumiwi ni scripture very common. Yes, na ndu maingi ni mamiwi muno ikauga atiriri ni ndakuwi ona itana kuba nda-ini ya maituguo. Yani ni conversation teno twinayo nawe gatagati ka Jeremia na Ngai. Yani Ngai ni arahe Jeremia uhoro nigetha hote kumu position hari define assignment yake. Yes. Akamwira atiriri kindu kia mbere aramba kumwira atiriri nie ni ngui na ta hindi ciothe ungicemania na mundu akwire nie ni ngui kindu kiria ukwamba kumuhe ni attention nigetha umenye atiriri amenyeire ku tuwaine atia. Exactly. Ona kindu macemanagia ukona he andu maria ukaigua andu maiga wanajuana kwa viremba. Exactly. Cio ni moaine nikio Ngai arambia ku introduce yes statement yake we ni ndakuwi we no korigi hatire handu Jeremia acemanitie na kiugo ta kiu kana hatire handu Jeremiah aririo ni Ngai statement ihana uguo. Riu we tondu ni ngikuwiri na ti hindi ndakumenyete tene ono tano bika yes nda-ini ya maituguo nie ni ndakuwi. Iyo ni statement egutuma attention yaku yothe icoke hari uria uraria na yacoka hari uria uraria ri ni uguthikiriria na ni ukumenya the agenda ya gukwira uguo niki. Yes, niki giatuma njiri uguo. Na tondu wamuhe attention iri reke tuthie na mbere. Akauga atiriri mbere ya utanaciarwo ri ni ndakwamurite. Yani mbere yake guciarwo ri mbere ya kumbo nda-ini ya nyina ri Mwathani arauga atiriri ni ndakwamurite. Kwamurwo ni kuga atiriri ni gutwika consecrated kana gutwika set aside. Ni ndakuete ngagu separate ngakuiga kando. Nuona? Yes. Ni ndakwamurite. Hindi yo tene mundu ucio atari oka guku thi atari aciarwo atari amenyekana ona aciari ake matari mamuheretwa. Ngai arauga atiriri nie ni ndakuwi na ngakwamura to gukumenya tu ndakumenyire. Number 2 gikwamura alafu ri akathie na mbere akauga atiriri ngaguthura utwike munabii ngaguthura. Koguo to kwamurwo to gutwika ordained. Kwamurwo ni nginya guthurwo nigetha purpose yake ri niki utwike munabii. Itanaciarwo ri itanombwo nda-ini ya maitu ri Ngai ni anyamurite na agathura ndwike mutungatiri. Na koguo angikorwo Ngai ni anyamurite ri maundu maria marabatara Jeremia a perform task yake ri mombetwo thiini wake. No wona muthikiriria. Yes. No uria ndirenda to understand ni atiriri kwi maundu inbuilt mundu akoragwo ugiciarwo already winamo ni maundu macaguritwo. Yani ti maundu gathie gwetha ni maundu methini and you don't struggle. Exactly. Tondu okorwo ni magutari umbitwo namo tondu Ngai akiuga utwike munabii ni kuga atiriri already wira ucio ndirenda urutwo ri ni kuhaririirie ni tondu waguo. Number 2 ni nguequipite ni nguhete maundu maria mothe marabatarikana nigetha uperform that supernatural function. No wona koguo Ngai agikrehe mundu wothe guku thiri ni akoragwo
kwamurite na agakorwo agucagurite ni tondu wa assignment imwe tu. Okay. Nona haha munabii uyu arerwo atia ni ngucagurite utuike tu munabii. Na thutha woguo ri Bible ikauga atiriri na niĩ ngĩmũcokeria ngĩmwĩra atiriri niĩ ndio mũndũ mwĩthĩ wakinyamũra nĩkĩ Bible ndĩraria ũhoro wa mĩaka tondu kiundu giki kia happenire ti hindi ino address ino ti ya hindi ino ni ya hindi ya tene muno ona hindi ria Jeremiah atowi Ngai ni uramuhe uhoro wa assignment na wa task yake hindi yo no Jeremiah arataukwo atiriri haya kai ngwambiriria kiundu kierui kiundu itoi kiundu itari ndakorwo na kioi kiundu itaturinitwo thiini wa wageraga ndiwe kwaria tiguo riu ni excuses ndi mundu mwithi adirikania mutha exactly mutherwo ni eguthie ni agutumwo ni gwa Farao ai mwathani ni siju kubonga ni ndondoiraga mweri ona kendo ikwaria na guess ndu akwaria ni uhingicaga andu aingi ndireciria atiriri kwaria to kwaria tu ni kwaria niki urauga ni kwaria kuringana na uria urendwo ugeke tariu uyu arauga ni uhoro wa kurathari ni ndiu uria arathi maragia no ringi angiikara thi nawe mwambiririe story ri he ni oy story cia kurithia ng'ondu ni oy story cia gutaha mai he kaundu no ru assignment ino ni atuika very special exactly doi language ya assignment yo niguo turenda kuga to tariu ungiingira kwa makanikari ni mari language yao ni ma ungiingira kuri andu a media ta inyuĩ ni turi na inyuĩ mwina language yanyu no riu language iria arendwo arie ri ndamiu agona kaundu gaka ri kabandike ehereire no kaundu kau ri niko obitwo arute kaundu kau niko kombitwo thiini wake ona korwo tha icio ringi ni ari magari kuri matikuo gwatumite obo ni Ngai kumbo gwake kwari atuike munabii atuike munabii na koguo ungirora muno ri ungirora kiugo ta giki ri na muhano ria nguheanite hau mbere ri ni kuga atiriri mundu o wothe ri mbere ya Ngai akurehete guku thi ri ni ambaga gukwaya agaguthondeka agagwaka thiini waku nigetha hindi ria ukaumira thiini oguo ri winjiria rais umenye laini yakwa ni riku na kaundu kau ri niko gatumaga mundu one njira ya muturire wake tariu uguo nikiragia kwirora nie ngona hindi ndari kirathi ngithomithia ri I was doing so well hindi nderaga ciana this one times this one minus this one ukora ni tu ni kindu kiaumaga thiini wakwa itara struggle no wona ni kaundu kari kombikite thiini wa ngoro yakwa na meciria makwa such that ndarugama mbere ya twana tuu ri mekuona tari guo ni nie ndathondekire nginya syllabus tondu karauma ta automatic ni ta remote naguo muturire wa mundu ri uguo niguo ukoragwo uhana kindu kiria tukoragwo ringi tutari turanyita hindi ira turakura ri ni ati niki turabatara gwika tondu muturire wa mundu ni transition ni go transit kuma ikereka rimwe nginya riria ringi twagwo gwikara handu hamwe oko gwi kindu kira frustrate mundu ni kwaga progress true ni failure ni stagnation na ni kiro igwa tugetha maundu maingi muno tugetha njira nyingi tukerehera maundu tugetha no aturumire tugetha no aturugire ni kukuhitanu tugetha shosho ekiri atia no ngirora maundu maria shosho ekire ri ono marehe hari your current lifestyle ona meherio muturire waku ndungicenjia tondu kindu kiria kirabatara ni umenye atiriri ni njumbitwo gwikaga atia daru ugithoma in the Old Testament ni gukora kwina andu mombitwo ni Ngai purposely akuhura inanda ni gukora kwina andu angi
Ngai amombite mari art and craft. Yani wira wao ni guconga. Kwa hau haina nda muno njuga gutire taranda ya ngoma. Ngoma ndari kindu giake. Andu angi mombitwo ni undu wa guconga maundu. Yani ginya nyungu. Craft. Yes, nyungu. Kuruta craft. Tondu henda Ngai yugaga athondekerwo mathabahu ri ni aheanaga specifications na kauga no kuruta wira ucio tondu skills already ciarĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio koguo Ngai gũtirĩ kĩndũ aretha ataheanĩte nigetha tuikirie wandirikanie nginya rĩrĩ akiheana nĩwe rĩrĩa mwakire kanitha nĩ aheirwo ũrĩa yagwo ĩtagwo atĩa measurements ũrĩa yagwo nĩ kwa mũthingi mkogo ma engineers mari kwa kumbatera ona nuhu ne aheirwo ndaheirwo kiria ona kiria measurements measurements yes ona nuhu ne aheirwo yes koguo no nginya hakohe na mũndũ wa interpretagira engineer nigetha mawĩra macio mothe marutĩke ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ yes o mũndũ Ngai nĩ ombĩte line yake ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũcoka harĩa he Ngai tũmenye line itũ nĩ ĩrĩkũ line yakwa nĩrĩkũ tambe tuthie break tugicokie turie ukumenya atia tondu kaingi andu aingi me hau ndurakura nduraima ikereka rimwe kuriria ringi he undu wekirwo igwa nduiganiire how you not getting the joy tugicokereria reverend gukorwo agitutarithia undu cikinya gwa ikinya ndukae kunyegenyera mutambo batuke twanyite ikereka riri ni ati gutiri mundu he maundu maria umbitwo wina muthini waku na tukorera maria ni mari kurabatara maya manaja ndukae kunyegenyera mutambo turacokereria Kameme TV. Kabuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Githũngũri Stadium tarĩki 19 Septemba. Arĩmi othe a ng'ombe ciria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe ciria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkĩyonera njĩra njega ya gũkama mũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkĩyumĩria inyuothe Githũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, what's it? Eco on. Killer game in a matter. Reconnect now. Dial *423#. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your tickets sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Na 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 na. Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, ba! MC Ghetto Child, but like 90s dance allows you. Ivan Michel Francis, INF for short was he name. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Just 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Those are time at a bed, you can go red. Cause you're going to buy a tonama, no tea, yeah.
Ghetto Chala Sapana Jembe Teshi mtu wangu. Tugu dawa zapo K24 Kameme TV 2 channel. Kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV. Kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Tugu dawa of none of this and that. Local content mtu wangu, international content, ma interviews of artists, local and international artists, them also audio. We sing Tumesema jo musical judge. Tugaicokeria ha thiini wa Kameme TV tukiari horo wa kindu gigwitwo maundu ma muture, especially maundu megie growth na gukura, rising, kuria ni go thrive to go survive ura survive tondu kindu giothe kiumbitwo ni Ngai ni kiri aspect ya gukura na ndendaga tuikare twi handu hamwe, ni endaga kaingi tuikare tugikiraizaga kana tugikuraga na turathi kurora na mbere na kurora ni maundu mariku tuhetwo methe-ini witu mangituteithiriria na no tuguthi na mbere na kunyitanira na Reverend Ben nigetha akorwo agitutariria na ngomenyithia ciugie mugithi wi kuria mwena wa Midnight Gardens kuria mwena wa Kibo tariki 13 ni Saturday no yukite ukanyitania na timu yake gwa kuhihwo murio we first officer Jeff Joroge mena DJ Kariz nigetha tukorwo turi na mugithi mwega muno makiria ni kuma mathaa maria mothe ngingira ku mahwa-ini othe we nginya rucini tunengerio mugithi mwega muno makiria ni 13th of August haria Midnight Gardens kuria mwena wa Kibo ndukanae gutigwo na thutha ni mwago ucio mwega wa Kameme na bado Kameme FM na Kameme TV ni manyitanire na mugithi ucio ni ukamemerekio live imwe kwa imwe thini wa Kameme TV na Kameme FM tugathie na mbere gukorwo tugikiaraniria na mundu gwitwo Reverend Murithi na yetu he maundu mega muno makiria na ni kugweta horo wa kindu gigwitwo maundu ma Ngai ekirite thini witu na ni egutuhotithia yes leo point ya bereri ni kindu gitagwo umenye purpose yaku know your purpose tareke guhe muhano ungi tiga uria ngukuhete wa thamaki na nigetha tuke hari mundu gwire atiriri ni turi andu mekaga mathako na kuri andu matengeraga wega muno na ni tumoi Ezekiel Kiboi na andu tacio Kipchoge and the rest okuori kwina andu angi mahuraga mubira no the magika maundu macio ri makoragwo magika nigetha mathrive nigetha muturire wao uthie na mbere riu ungioya Kiboi ri umutware position ya Orugari no wa muhingisa striker wa Harambee Stars ri gwiciria ngiamba gutukanirwo oringi ona ngoru itari na wa kunyita mubira no ahitie tondu purpose yake tiyo purpose yake e maguru-ini purpose yake e gutengera na purpose yo yungi e kuhura mebira koguo meciria mao mangigwo ha mahingurwo ri wa mubira na wa gutengera ri ungiona matiganite ta thi na iguru no uria mekire ri he mundu wa realize akimenya atiriri uyu ri ni wa kubungaga bao haria uyu nake ri ni wa raini cia ihenya makiingira ki mibango-ini yao riu andu acio eri ukoraga mundu arathrive naturally gutire gustrago ni gukira rucini gwika exercise gutengera gwicindana nawe mwene nduracindana na mundu ungi the competitor waku ni wewe mwene ni urenda ku make yourself better tondu muturira wa mundu wagirire ni gukorwo rucio wi mwega gukira uria uri umuthi na ni gwenda kwira muthikiriria atiriri that is the will of God tukure kuma one grace to another, one glory to another, one strength to another na Ngai ni gwikira oguo ni tondu wa wihokeku wake koguo tuge atiriri hari purpose ri tariu ngithoma hau thi aramwira atiriri Ngai agicoka akihutia Jeremiah na guoko gwake akimwira atiriri ni ndekira kiugo giakwa thiini waku munabii ni kwaria arakia na koguo value ya mundu uyu ri ikumana na niki kirauma thiini wake koguo rising kana kwabarara kwa mundu ri gukorwo gwi tied hari purpose na nigetha nayo purpose iteithie mundu guthie na mbere ri irutaga kindu gitagwo value
value ya mundu ucio niki nikio koraga tariwo andu acio a mathako ri wakora umwe ena mbeca nyingi gukira uri ungi tondu ni value irarihwo value iria ithiini waku ri value iria i purpose ni yaku ri ni ya milioni cigana ni ya ki nayo value ri niyo iheaga mundu kindu gitagwo worth niyo iheaga mundu space value yaku niki taru ngirugama handu guo ri kindu kia mbere wariria andu mere na nie ndi fulani kindu kia mbere mapaga kurora value yaku niki nigetha maguthikiririe ri value yaku niki nigetha uhote kuruta biashara ri thiini waku value ria iho ri besides gukorwo we trained ta mundu muhuri wa biashara ri besides gukorwo we trained ta muhunjia ri value ya kiheo kiria wina kio ri niriku value ya iria yukite pamoja na gift kana package ya ministry package ya uria ubitwo niyo iheaga mundu value na value tukaga atiriri value ya mundu ri it is your worth na mundu angiaga kumenya value yake kumana na kiria Ngai ekirite thiini waku ndakwira kuraici gwaku kana kwambarara gwaku na guthie na mbere gwaku gukorwo na questions etigwa tariu ona hindi ria andu marandikwo wira ri andu mapresentaga maratathi mao no kindu kiria gikuhe mundu umwe opportunity ya life is your value ringi andu mekurora mone uyu uri amefika akinyete grade fulani uyu nake ri ena qualification fulani but the best uria wina value njega kana uria ukurehe value hari company iria urenda kwandikwo ucio ni ugiaga na opportunity na koguo mundu angimenya purpose yake purpose iyo ri ni irehaga value itumaga muturire wa mundu ucio utuike wa kugaruruka no utuike wa gucenjia koguo my point number 2 kuma hari purpose ni ku understand value yaku na ni ukora kwi mundu wira gwatiriri na nie ni gukwandika ngurihe ngirigano akaugaca ni ndungende ha mbeca that is not my value tondu mundu ucio ni are understand ni aramenya kiria ararehe value tugaga ni riri ni kiria kirauma thiini waku ni utiganu uriku urarehe hari muturira wa mundu ungi ni utiganu uriku urarehe ni solutions iriku urarehe ni maundu mariku meru urarehe ni creativity iriku urarehe hari miturire ya andu angikorwo gutiri undu ukurehe gutiri undu ungicenjia hariwe thino irabatara umenye value yaku niki ingĩingĩra studio no njenjie niki ingĩingĩra thoko-ini njenjie niki ingĩingĩra karia-ini gicenjie value yaku niyo kuheaga worth na niyo kuheaga upper hand koguo mundu angi understand value yake either ukorwo wi mundu mwithi ukorwo wi mundu mutumia ukorwo wi muthuri understand value yaku then ureke communicate that value ndakwira atiriri ona tukiuga gutire na wira tukiuga gutire na mbeca mundu ucio no nginya value yake ituike recognized no nginya value yake imurehere kwambarario na guthie na mbere tondu ithuothe kindu kiria turetha twi guku thi ni how your life can be better na life yaku no nginya ikorwo na combination of things nigetha muturira waku wagirire tugi atiriri bible twiraga atiriri thiini wa Deuteronomy 28 muhari wa 12 ati na ni ngarathima wira wa moko maku kirathimo niki it is value koguo Ngai ekiraga wira ta platform ya kwambararia mundu na hindi ciothe mundu angikorwo hatire na kaundu ureka platform yaku ya kurais ne nyihu na njira nene na nene muno tondu kindu kiria kingituma ukinyukie ikinya riu ringi is the platform na kaundu karia ureka na value niyo iheaga impact value niyo tumaga ukaigua ni wathikiririo value niyo itumaga ukaigua ni wa market kindu na kindu kiu ni kiage na mundu wa kugura value
studio no ya Kameme ina thikiriria aingĩ mũno tondu nĩ maheaga nĩ heanaga value, kwina value, kwina kĩndũ kĩrauma thĩinĩ wa studio gĩkaingĩra thĩinĩ wa mũndũ gigacenjia meciria make. Koguo o mũndũ rĩ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ ingĩheana to kũheo, nĩkĩ ingĩheana. Kwĩ mũndũ ũngĩheana resources, kwĩ mũndũ ũngĩheana wisdom, kwĩ mũndũ ũngĩheana money power, kwĩ mũndũ ũngĩheana experience, kwĩ mũndũ ũngĩheana career, kwĩ mũndũ ũngĩheana kĩndũ. Value ya mũndũ nĩ very important. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nigetha Ngai ahe mũndũ njĩra rĩ ona ithuĩ nĩ twagĩrĩire nĩ kwĩ understand. Na tarĩu ũngĩrora haha ũrĩa Jeremiah aratwarana na Mwathani rĩ nĩ gũkora maũndũ merĩ, hena kwaria na he kĩndũ kĩretwo impartation. Tondũ Mwathani arauga atĩrĩrĩ ndatambũrũkia guoko gũkũ rĩ nĩ gwĩkĩra kiugo gĩakwa. Koguo Ngai nĩ kwĩhanda arehanda thĩinĩ. Koguo ũrĩa ariugaga rĩ ti ũrĩa arenda, nĩ ũrĩa arakomperwo, nĩ ũrĩa arerwo auge. Na nĩkĩo tũrathoma Jeremia ũmũthĩ tondũ nĩ aingĩrire harĩ purpose yake. Ingĩra purpose-inĩ yaku mũthikĩrĩria mwĩroreri, ũingĩre thĩinĩ wa value ĩrĩa Ngai arenda ũrute, nayo thĩ ĩno ĩgũtĩye, nayo thĩ ĩno ĩkũhe attention. Tondũ value nĩ heagwo attention, value nĩ heagwo honor, na value nĩ heagwo space. Na koguo angĩkorwo nĩ ũrenda gũthrive Israel ũtaratinda ũgĩstruggle mũno, find value. Nayo thĩ ĩno rĩ maũndũ marĩa gũkorwo ĩgĩka rĩ nĩ gũgũtĩya mũno. Jarie kĩndũ gĩa gatatũ, ndarie ũhoro wa purpose, ndarie ũhoro wa value, your product, kĩrĩa kiumaga thĩinĩ waku, kĩrĩa ũraheana, your content, your product, your worth is tied to that. Namba ithatũ rĩ tugaga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkia, faith. Romans 1:17 rĩ yugaga na mũndũ ageka the just shall live by faith. Kwĩna just na kwĩna faith. Ngĩruta na Bible nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ nĩ wona ũrĩa twathomaga ibuku ũkerwo kwĩna keywords, either you highlight them or you underline. Nigetha ukahota kuoya weight ya kiugo kiu na ugetha meaning makĩria, nigetha statement ĩrĩa rĩ ĩrehe meaning harĩ we. Rĩu no ũngĩrora nginya Bible nĩ ĩrĩ key words. Tarĩu harĩ statement yo Romans 1:17 rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo just, that is a keyword. Number 2 is faith. Ikauga the just shall live by faith. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Oromayo 4 yugaga atĩrĩrĩ Ibrahimu nĩ tondũ wa gwĩtĩkia gwake rĩ agĩtĩkĩrĩka na agĩtuo mũthingu nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Na koguo rĩ faith rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kina maana mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. No mbere tukĩte harĩ faith rĩ he kĩndũ kĩretwo just. Just nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩheaga mũndũ right ya kũgĩa na imani. Koguo ikauga mũndũ wothe mwĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai rĩ, mũndũ wothe mwĩtĩkĩrĩku ũthiũ-inĩ wa Ngai rĩ egũtũra nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe gĩtagwo gwĩtĩkia na gwĩtĩkia ũrĩa Ngai arauga. Na njuge atĩrĩrĩ nonsense, wĩtĩkio ti emotional. Wĩtĩkio nĩ kĩndũ gĩ tied in spirit, roho-inĩ. Bible ĩtwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ wa kĩroho rĩ ndangĩ understand maũndũ ma roho. Koguo kwĩna roho thĩinĩ wa mũndũ wa kwamũkĩra maũndũ ma kĩroho. Na Bible ĩgatwĩra atĩrĩrĩ faith comes by hearing and hearing the word of God. He kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kũgweta, words ti kĩndũ ũngĩnyitĩrĩra, ti kĩndũ ũngĩnyita. Ti tangible. Exactly. Ti tangible na ti faceable. Ni spirit. Ciugo ni spirit. Tarĩu ũguo ndĩraria ndĩ haha rĩ na harĩa mũthikĩrĩria rĩrĩ nĩ ĩrahũthĩra waves.
no itironeka no kindu gitaroneka no ne twaraniria ti kindu nginyita ugi ati na kiugo giki giaginyira haha kuhitukira this medium ati unginyita uguo wonanie ugi ino niyo yahuthika. Faith is not ti kindu emotional tondu rimwe ni tu drive agwo ni emotions tukahana ta tura express faith na ti faith ne thina uria twina guo ri niguo turenda ku express tuhananie na faith. Faith ni kindu kiamukagirwo ni roho wa mundu, ni spirit ya mundu, gika develop thini wa spirit ya mundu, na hindi ria kia develop thini wa spirit ya mundu kiheaga mundu uhoti wa kwambiriria gwika maundu supernaturally. Faith ithondekaga spirit na yamukagirwo ni spirit. Koguo faith ti kindu ki memory-ini yaku, ti kindu ki meciria-ini maku, ni kindu ki ngoro-ini yaku. Na hindi ria tukamenya uguo ri na tu develop faith thini wa Ngai uria Ngai augite ri niguo tugakorwo tuhana. Ndirenda kuga atiriri nigetha mwiroreri anyite na njira njega. Faith ri niyo yamukagira neka demonstrate maundu ma Ngai. Naguo murango ucio witagwo faith ukoragwo wakitwo na hedges igiri, ukoragwo na hedges igiri. Hedges ya mbere itagwo belief na hedges ya keri itagwo speak. Koguo gutire ku believe hatari kwaria. Na kiria gituma njuge ati ino ni njira Ngai ahuthagira kwambararia mundu ni tondu niyo ahuthirire kwambararia Abraham. Faith niyo njira iria Ngai ahuthirire kwambararia Paul, kwambararia apostles. Gutire kindu kingi mahairwo word, mahairwo kiugo gigithondeka witikio thini wa ngoro ciao, makimanifest kiria metikitie makirumirirwo ni andu. Mundu no etikie Ngai ni tondu wa biashara na witikie Ngai uria augite ciugo thini wa kirikaniro cirahutania na biashara, muturire wa mundu ugaruruke. Njugaga atiriri Bible igitwariria thini wa Mathayo 17 muhari wa 20 yugaga atiriri ungigakorwo na kawitikio kanini ta mbegu ya mustard ire ka mustard seed, that mustard seed nita watana gikuyu ni riritwa niriora notio thada niki okay nituge ona ni thada I don't know mbegu iria mundu oi kau kanini yes irauga kabegu kau ri ni kanini. Bible irauga atiriri ni ukariria kirima giki ukire thenga haha uthie iria-ini na ni gikaigua na gitie. Ndenda kuga atiriri nature maundu ma maisha ri maiguaga faith. Language iria indo ciothe ciwiri citaukaga. Tareka njuge atiriri kindu giothe kiria tuonaga ri kiombirwo hari maundu tutonaga, na koguo kiaciarirwo ni faith. Uguo language iria indo cio ciui ri kirima kiu kiraririo ri language iria kiiguaga ri ni faith. Koguo gutire language ingi kingitia tiga faith. Na koguo ri ungirora mbegu iyo ri norore kirima ri hena kaundu tunginyita tuge atiriri tutirabatara ati witikio munene nigetha mathina maria turagerera ri nigetha murimu uria wina guo ri nigetha kaundu karia gakuhingicite ri gatuike ga kwehera. Urabatara kabithi kanini keherie githina kinene thini wa muturire waku. Na koguo mwiroreri no ngwire atiriri hindi ria twamenya ku develop faith twambagia kugia na influence. To imagine mundu erite kirima kiehere na gikehera. No ngienda kumenya faith ni ri hinya ri hindi ria Jesu erire mukuyu uria tondu hatiri itunda ndakora thini waku ndukario itunda ringi kuma umuthi muthenya uyu ungi makihituka na arutu ake ri Bible itwiraga Peter arorire akiona na mukuyu uria ri ni mumu nduri na muoyo ringi imekauka it is dry. Acokire hari Jesu akimwira tarora wone mukuyu uria urariirie ri riu ni umite
niki giatumire acoke hariwe ni tondu wa influence ya faith koguo Jesu akoragwo agitwariria horo wa riri wa faith in proportion to the challenges iria twina cio thini wa kwaga wira biashara kwaga ku perform challenges in marriages challenges in opportunities challenges in ministries agatwira atiri tukinyita kabithi kau kanini na kabithi kau ri no tukarore tuone tari David idona David na Goliath kamundu kanini gakirunda kimundu kinene ni tondu kena Ngai tugi atiriri kabithi gaka kanini ri ni David na kio kirima giki ri ni Goliath Goliath aturite atumite andu maikare menyitanirie maiture na guoya mature thonine na gutire mundu giarire onge ni tuthie tondu already ni maramenya kiria giguthie na mbere hario no kamundu kanini ri gayuka akimera atiriri nie ni njuragite nduba na ni njuragite miruthi hindi ya yoka kuria ng'ondu no wona niki aramera ara express kindu gitagwo hinya uria wi thiini wa mundu ukite through faith ukimanifest thiini wa muturire wake akimwira ata ona uyu ri ona gwa igana ri ona indo iria nacio ri ona experience yake ri yes ndangihotana nani wow akimwira atiriri wajukira atia na ruthanju na kigota tade ngui akimwira atiriri nawe ri umuthi ri nyama ciaku igureo ni nyoni cia riera-ini akimwira na ujukire na matimo na ngo na indo ciothe cia bara amwirire atia na nie ngugukira na ritwa ria Ngai niki araria God is faith aramwira nie ndagukira na kindu gitagwo witikio thiini wa Ngai ti ndo ide urona ni kindu utarona na kiu utarona nikio gigukunina na nikio kianinire Goliath koguo Ngai agitwira ati uhoro wa kirima na agatwira uhoro wa kabegu kanini aratwira uria tungika tungiga na kaimani kanini mirango itu no ituhingukire muturire waku no ucenjie opportunities no ciuke Ngai no akwambararie kuhitukira tu kindu gitagwo faith ona gakorwo ni kanini Ngai ni agukahuthira Ngai ni akurehe kuhona Ngai ni akurehe victory Ngai ni akurehe guthie na mbere stagnation ni tukuma thiini wacio frustration na disappointment cia maisha ni tukuma thiini wacio ni tondu wa kindu gitagwo faith tugaga atiriri tukirikia faith ri is not just a word it is power tondu kuruta kirima hau ri kirabatara hinya true koguo faith is not just a word in the Bible yes kana ti kindu tugia kuhunjio ni hinya it is power that makes movement to move na irima cieherari ni twagia na njira ni twarise na Ngai ni aturathima thank you muno mundu angikona kwenda kwariria mundu angenyona utawara yes kanitha witu ukoragwo utawara wa CFF junction ni ya guthie Airways na guthie Githunguri hetagwo Kinka uthiaga tawathie na Githunguri ni ka distance kanini tu hau mbere hanini ugakora bisha nene na signboard yandikitwo CFF utawara okay mwena uyu ni bisha ya Bishop Dr Harrison na mwena uyu ni bisha yako haha ni gate yandikitwo Arizona Court ukaingira hau thiini ona kanitha witu niguo na nitukorwo na ibada kuma Tuesday through Friday kwambĩrĩria thaa 5:30 nginya thaa 8 na ciothe ikoragwo online Facebook at Utawala CFF YouTube at Utawala CFF official na TikTok na Sunday twabagia ibada thaa 3:30 nginya thaa 6:45 alright asante sana wacoka ku tugeithanirie ni twakena muno ni gukana guturirikania undu ucio wa bata muno makiria ni tuone miturire itu ni gukiagirira twagia na witikio thank you very much asante murari wa Kameme TV tugukinya hau na ni wakigwa urabatara witikio munini muno ote gukorwo githengia indo iria cioneka cire irima thiini wa muturire waku na tukirikireria gumenyithia horo wa kindu gigwitwo Sawa Milking Jelly tondu Kameme FM na Kameme
Kameme TV na Pwani Oil ni marakorwo magita murimi wothe kure mwena wa Githunguri, murimi wa ng'ombe cia iria na Githunguri na matura maria marigiceirie kuria kuri na monanio manene muno ni mu Githunguri Dairy Farmers Clinic. Magakorwo haria thini wa Githunguri Stadium Friday 19th of September, tiga Friday no iria giukite. We ukoragwo uri murimo iria ng'ombe cia iria kana we ungenda kwambiriria ni ugoka wone wega wa maguta magokama ma Sour Milking Jelly na maguta ma Sour Milking Jelly makoragwo mari soft kuri ng'ombe yaku na ng'ombe yaku ikagitirwo kumana na kuri mirimo na ndingihithia iria. Oho ni gwakorwo na monanio ma indo mwanya mwanya cia urimi ni ukiyumiria ugacirithie urimi waku ni Githunguri Dairy Farmers Clinic na ni support na kanado manyitithia ni andu megwitwo Sour Milking Jelly, Kameme FM, Kameme TV na Sour ni ya Pwani Oil Limited. Kugo tobe tuikirie tugicokereria ikereka riri ukite tugukorwo tugikinogera miri itu nigetha tukorwo twina a good lifestyle. Kai kunyeganya mutambo turacokeria kaida takiri kuraihu. Kameme TV. Nĩ wĩharĩirie kũnyita taito ya mũgũnda kana nyũmba ya kĩroto gĩaku?